Tũgũcoka tũcikie mwena ũyũ nĩgetha tũcitue cia matumbĩ onacio. Ĩĩ, na ona nĩtwacokereria rĩu ũrĩa ũrĩa ũgĩgwĩkarĩra reke twambe tũmenye wĩtagwo atĩa na hihi kwanyu nĩkũ? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Peter Kimani Kamande. Na rĩtwa rĩa wĩra narĩo njĩtagwo Kimani wa Ngũkũ. Na ndutaga gũkũ Ziwani Poultry na tũrutithanagia na mũnene wakwa wĩtagwo Haron Maganjo Kimani. Koguo gũkũ mũigue mwĩ karibu Ziwani Poultry. Ĩ thabarĩ ĩno yaku ya gũtuĩka Kimani wa Ngũkũ yambĩrĩria atĩa? Wambia ha? Thabarĩ ya gũtuĩka Kimani wa Ngũkũ ĩ, nĩ kũringana na wĩra ũrĩa ndutaga, tondũ wĩra ũrĩa tũrutaga gũkũ Ziwani Poultry nĩ wa ngũkũ. Mũno mũno nĩ wĩra wa nyoni, na mũno mũno tũka specialize na wĩra wa ngũkũ, tondũ kaingĩ twendagia tũcui twa ngũkũ, ici ingĩ ciũkaga thutha-inĩ, no tũciĩte cia kũgemia mũgũnda, no kaingĩ tũrutaga wĩra wa ngũkũ. Ta tũtarĩrie ikinya rĩa mbere rĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩciria rĩrĩa ũkuga nĩ ngwambĩrĩria ũrĩmi wa nyoni. Ũrĩithia wa nyoni, kĩndũ kĩa mbere nĩgetha wambie, no nginya wambe wethe harĩa ũgũkĩrĩmĩra. Okorwo nĩ ngũkũ kana nĩ nyoni icio, no nginya wambe ũmenye harĩa ũgũkĩiga. Kĩndũ gĩa kerĩ, no nginya ũmenye ũkorwo wĩna mbeca nĩcio capital cia kwambia kĩndũ kĩu. To nginya ũkorwo wĩna mbeca nyingĩ, mũndũ no ambie tondũ kwĩragwo biacara yambagia na mbia iria wĩnacio. No ũkorwo wĩna ciringi ikũmi kana ũkorwo wĩna ciringi 100 ũke ũgũre gacui kamwe ũke ũrĩithie. Gĩa gatatũ nĩ mwako harĩa cirĩikaraga, no nginya ũciakĩre tondũ ona mũndũ ndangĩikara gĩthaka, no nginya wake nĩgetha wone handũ ũrĩraraga kana handũ ũrĩtindaga. No wake na mabati, no wake na mbaũ na no wake na mathirebu, koguo mwako to nginya ũkorwo nĩ wa mahiga, mwako nĩ handũ at least ngũkũ ĩyo kana nyoni ĩyo nĩ ĩraigua ĩ handũ safe na ĩ handũ ũrona onawe nĩ ũmĩgitĩire. Rĩrĩa mũndũ agũra tũcui rĩ, rĩrĩa egũthiĩ gũtungata mbata kana rĩrĩa athiĩ gũtungata tũcui, egũtũtungata na njĩra o ĩmwe kana he ngũrani ya gũtungata mbata na tũcui twa ngũkũ? Tũcui tũtũ tũreragwo ũndũ ũmwe, kĩrĩa twĩkaga no tũmĩte style ya kũrera. Tondũ kwĩna angĩ rĩngĩ mũndũ no oke no akorwo ena ngũkũ ciĩ mũciĩ oke agũre tũcui athiĩ aigĩre ngũkũ ĩhumbĩre. No kaingĩ ngũkũ cia biacara ũngĩkorwo wĩ mũrĩmi wa biacara, tondũ ũrĩmi ũtwaranaga na biacara, ũngĩkorwo wĩ mũrĩmi wa biacara no nginya ũkorwo wĩna njĩra njega ya kũrĩithia njui icio. Nĩkĩo twĩkaga kĩndũ twĩtaga brooding. Na brooding no nginya ũkorwo wĩna handũ hega, na brooding ĩkoragwo ĩ handũ either rumu kana no ũhũthĩre box, no hakorwo nĩ handũ hena ũrugarĩ wa kũigana. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya kũrĩithia njui cia ĩ nĩ nyoni, either nĩ ngũkũ, nĩ nganga kana nĩ mbata, no nginya hakorwo hena ũrugarĩ wa gũcirĩithia nĩgetha itikoragwo nĩ heho. Tondũ kĩndũ kĩa mbere Thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ mũingĩ kana thũ ĩrĩa nene ya, ya njui ĩkoragwo ĩ heho Bwana Kĩmiti. Ndaigua wauga ũhoro wĩgiĩ nganga ndarigwo nganga twacigĩraga kũrĩa gĩthaka ũhotete atĩa gũcitigĩrĩra atĩ citikũhota kũra cithiĩ kũndũ kũngĩ kana cinyitane na cia gĩthaka ciũre ciĩ hamwe? Kĩndũ kĩa mbere ona rĩrĩa twĩna nganga gũkũ ta rĩngĩ nĩ tũrehagĩrwo matumbĩ ma, ma, ma nganga cia gĩthaka na tũgoka tũgacarĩkia. Kĩrĩa gekaga gacui kau-ĩ, nĩ gũga tame gagakorwo koĩ gũkũ nĩkuo mũciĩ. Na kĩndũ kĩa mbere gacarĩka, kendaga gakaiganĩrio na ngũkũ, tũcui twa ngũkũ. Cigakũranĩria hamwe, ũgacirera hamwe, cigĩkũra cigakũra ciikarĩte hamwe, tondũ ona ici nĩwona iria ciĩ gũkũ, ciratukana na ngũkũ na mbata. Tondũ nĩ ciamenyire acio nĩo andũ arĩa tũikaraga nao, na acio nĩo arata, na nĩo neighbours, na nĩo rĩu twagĩrĩirwo gũikara nao. Ona iria ingĩ cia gĩthaka cingĩũka ona citinde cigambĩire haha gĩthaka-inĩ, ici itingĩthiĩ kũu na itingĩtukana, tondũ nĩ ciũĩ gĩthaka tikuo mũciĩ, mũciĩ nĩ gũkũ tondũ nĩ irahũna wega na nĩ iraikara handũ ciraigua ciĩ ũgitĩri-inĩ. Ndutura nayo tũkũmĩtungata atĩa? Matumbĩ ma ndutura-ĩ, matikagio hatchery. Tondũ ndutura ĩyo nĩ ĩhotaga gũkomereria matumbĩ na matumbĩ mayo nĩ makoragwo me sensitive mũno atĩ ũngĩhutia maingĩ nĩ magaga gũcarĩka. Rĩrĩa mũndũ ekũhe irio, tondũ kwĩna nyoni tũnyoni tũrĩa tũnini, kwĩna nyoni ĩrĩa nene ta iria rĩu tũngĩgĩta goose, na kwĩna rĩu nginya ũgĩkora kwĩna nginya mbata mũcinga. Ũgũcihe irio na gĩthimio kĩmwe kana nĩ ũgũcigĩra ngũrani ngũrani? Nyoni ta ndutura Icio nĩ tũciĩkagĩra irio ciao kando mwanya. No irio ici cia ngũkũ no tũciĩkagĩra kũrĩa cikaraga nĩgetha ikahota kũrĩa itekũgio nĩ nyoni ici nene. Na ndutura yo nyene nĩ ĩrĩithagia gacui kayo tondũ ithuĩ tũtithiaga kũrĩithia gacui ka ndutura. Gacui ka ndutura karĩithagio nĩ ndutura, either nyina wa ndutura na ithe wa ndutura, acio nĩo marĩithagia mwana wao. Ici ingĩ Angĩkorwo nĩ mbata nene kana icio goose tũciĩkagĩra, nĩ tũ make sure twĩna feeders cia kũigana. Feeders nĩ mĩharatĩ ya kũigana nĩgetha atĩ nĩ ũrakora ciothe o mbata kana o ngũkũ nĩ yahota kũrĩa wega na yaiganĩra nĩ irio iria wamĩkĩrĩra. Hihi ta tũtarĩrie nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya gũtinia mbeca tondũ tũkiugaga gũtinia cost yaku ya rĩrĩa ũrakorwo ũkĩrĩithia ngũkũ ciaku kũrĩ arĩa mahingagĩra na kũrĩ arĩa marekagĩrĩria nja ta inyuĩ nĩ nĩ ũrĩkũ ũkoragwo ũkatĩte cost na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Mũndũ wa kũhingĩra nyoni ũcio hĩndĩ ciothe nĩ acokaga mũhuko mũno. Koguo cost yake ĩgũkorwo ĩ igũrũ ya kũrera nyoni icio. Tondũ nyoni ĩyo ĩrĩrĩaga kĩrĩa wamĩhe. Hatirĩ hĩndĩ ĩngiuma nja ĩthiĩ ĩyethere kĩndũ ĩngĩrĩa. Koguo nĩ kĩrĩa wamĩrehera nĩkĩo ĩrĩrĩaga. Mũndũ wa free range kana mũndũ wa kũrekia nja, ũcio nĩ akoragwo at least ena advantage tondũ nyoni ĩyo hĩndĩ ĩrĩa yoka yarũma tũnyeki, yarũma itono, yarũma igunyũ ta rĩngĩ nĩ ũrona harĩa nĩ ithiaga harĩa thumu-inĩ ikahurahuria ikarĩa igunyũ icio, mũndũ ũcio nĩ akoragwo na advantage tondũ irio iria ũngĩekĩrĩra rĩngĩ hwaĩ-inĩ ticio ũgwĩkĩrĩra, nĩ ũkũnyihia tondũ ngũkũ ĩyo ona wekĩrĩra ta rĩngĩ nĩ twĩkagĩrĩra irio, ũgakora ngũkũ icio nĩ ciatiga irio kũu kana nyoni icio nĩ ciatiga irio kũu hau mĩharatĩ-inĩ. Ũtaro waku kũrĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, hihi nĩ atĩa ũngĩhota kũmatara tondũ nĩ njũĩ nĩ marigwo mũndũ ũyũ nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ arutĩte wĩra mwega? Nĩ atĩ mũndũ ndakehũthie, mũndũ ndakenyarare, harĩa ũrutaga wĩra ũhe gĩtĩo, wĩra waku ĩyo nĩyo wabici yaku, mĩhe gĩtĩo na ĩyo nĩyo ĩngĩgũteithia, nĩgetha nawe gaciringi karĩa wona ĩ, ikia handũ, rũciũ rũngĩ ĩ, no ũke ũgũre tũcui, no ũkorwo wĩna handũ ha kũrera ũgũre tũcui onokorwo nĩ tũcui 50. Kĩndũ kĩngĩ mũrĩmi wa njui kana wa nyoni, kĩrĩa ingĩenda kũmatara na kĩrĩa ingĩenda kũ emphasize nĩ atĩ ũkĩrĩithia njui kana ũkĩ brood njui, kĩndũ kĩa mbere ndũgekĩre mura brooder-inĩ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere ingĩũria arĩmi a nyoni. Ndũkagerie gwĩkĩra mura brooder-inĩ tondũ mura nĩ ũragaga njui mũno. Ngũrũwe na ngũkũ ciũkanagĩrwo ha tondũ nĩ njũĩ ũgĩciroraga o hamwe? Harĩ ũndũ ngũkũ iteithagia ngũrũwe kana harĩ ũndũ ngũrũwe iteithagia ngũkũ? Nĩ harĩ ũndũ ngũkũ iteithagia ngũrũwe tondũ kĩndũ kĩa mbere na bado ngũrũwe onacio nĩ iteithagia ngũkũ, ciothe nĩ iteithanagia. Tondũ kĩndũ kĩa mbere waste product ya ngũkũ kana ya nyoni nĩ ĩteithagia ngũrũwe, nĩ irio cia ngũrũwe. Naguo thumu wa ngũrũwe waiga handũ nĩ wĩkĩraga igunyũ, koguo igunyũ icio no igũteithia kĩ? No igũteithia ngũkũ, koguo ciothe nĩ iteithanagia. Koguo ũngĩiga ngũrũwe na ũige ngũkũ ĩ, ũrĩ o sawa tondũ rĩngĩ cost ya ngũrũwe ya irio nĩ ĩgũkorwo ĩ thĩ tondũ nĩ ĩrateithĩrĩrio nĩ ngũkũ. Cost ya ngũkũ ya irio nĩ ĩgũkorwo ĩ thĩ tondũ nĩ ĩrateithĩrĩrio nĩ ya ngũrũwe. Mau nĩ mathabu mega mũno. Mau nĩ mathabu na hau agwetera atĩ ngũkũ na ngũrũwe nĩ cirateithania onawe geria gwetha kĩndũ ũrakũria gĩkorwo gĩgĩteithia kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ twaikĩria no nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho twenderee kwaria maingĩ megiĩ ũrĩithia wa nyoni kuma gũkũ mwena wa Ngũriba.